Twambe tuhuduke guku Nairobi kuria commission ya gutetera ihoto cia umundu guku bururi-ini KNHCR gikundi gia Katiba Institute o hamwe na andu angi ni mandikithitie cira igoti-ini wa gutetia watho wa kigina wa mwaka wa 2023. Cira-ini uyu marauga watho uyu ni mugaru na gatiba gicunji kia 10 na kia 201 kuona urongerera murigo wa magoti kuri a Kenya a mishara ya thi na kuhatika kihoto kiao kia uturo kiria gitariirio ni gatiba gicunji kia 26 na 46. Ndudu ya acirithania atatu igitongorio ni mucirithania David Majanja ni maratanyo kuheana mwerekera iguru ria macira maria mandikithitio ma gutetia watho uyu. Uhoro uyu ukite riri onakio kiama kia mawokiri bururi-ini LSK kihandite cira wa gutetia watho uyu wa kigina wa mwaka uyu na muno igoti ria nyumba makiuga ni undu ukuhatika miturire ya a Kenya makiria ma uria kuri ihinda-ini riri.